air. Satellite Sounds Entertainment. Live on air. Satellite Sounds Entertainment. Live on air. Satellite Sounds Entertainment. Kidogo maikara the bridal team, the class area tukoragwo nayo ya nyaga ya synod, they will remain nigetha magie bisha ya Her Excellency. Wale vijana ambao tuko nao who are going through the program. Yes, the bridal team can sit. Bridal team tuachwe na synod. These are our champions. Ndio hao. Haya. Wengine hawajasimamia harusi lakini we know they are still in the church. The patron, Elder Simon. And their team leader, David, is here. Kila mtu wa synod, tafadhali kujeni. Yes, hata chief ni one of us. Yes, na director. Thank you. Finally, my elders. My elders want a photo with you, Her Excellency. Her Excellency, with a lot of humility, my elders are requesting for a photo with you. Yes. Elders. Yeah, moderator should always be here.
maitha Rosia kwasia nyuna Nisika doria Kayuro kagira Dife internetia Ikirida neo Usoka Madiri kaneira Kubane wega Immanueli wakai Neodiri kanefe Nekeoni nasoka Kubane wega. Asante sana. Now we will request that the bride and the bridegroom will have their seats. Nigetha tuigire gicunje kiu kingi gia presentation, which is only one. The only presentation we have is one, na ni ya Synod group. Synod, it is your time. Synod. David, come with your team. Nĩ wega gũtarĩria andũ aya mũkuona marũgama haha nĩ a treasure to us na nĩ matũkenagia mũno, and they need to be loved tondũ nĩ ciana citũ. Amwe ao moimĩte kũndũ kũriku mũno, no Ngai okĩte amarehete na ona arĩa matarĩ maroimĩra biũ no tũrathiĩ na mbere na kũmateithĩrĩria. Rĩu their team leader is here, David. David was also a drug addict. Na nĩ arĩ mũgũmĩre mũno nĩ ũhoro ũcio. No kanda ĩyo ngĩmwĩrora ona ndũngĩciria nĩ rĩagerera kũndũ kwarĩ drugs. These are the doings of the Lord. Maina is another one. He was deep in it. Na Maina ũmũthĩ acambũragĩra ngoma na akera andũ arĩa manyuaga matigane na nyamũ icio. There is a time he was not feeling well, no nĩ tũrakena tondũ thaa ici he is well, and you can see he is very strong na nĩ tũrakenera Mwathani. Rĩu David, the number you have, angĩkorwo he kaũndũ kanini ũngĩenda kuga ta team leader o ka ndagĩka ĩmwe tu, mũndũ ahũthagĩra mweke wega ndũgakĩrĩa ihinda inene. Bwana Yesu asifiwe sana. Itawa Pastor David, and I'm so humbled kukode mbere ya High Excellency tole nake the other time kuria banana na kidora kijira ati continue to preach the gospel. So kigo ido cio hede ciothe hide jigua ciugo icio cikijikira hinya muno na ngamanya ati thabarĩ no guturamithie ona gukorwo rugamite na ithuĩ. It is the very great treasure that you are here this day. So we are so humbled na no tugutura tukirutaga wira wa gucambũrĩra ngoma ona arĩa marahũthĩra drugs no tuguthi na mbere na kumahunjĩria kiugo kĩa Ngai, because hatirĩ ũndũ ũngĩ uteithagia tiga kiugo kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are so humbled. Tobĩrĩria na Simon niwe warĩ wa mbere kuhonoka thĩinĩ wa ngurubu ĩyo, okire ahũthĩrĩte ndawa ĩngĩ yetagwo attain, tumĩtaga kũgonyoka. Ĩyo mũndũ anyua joint ciothe cia magũrũ na cia moko ciothe cikagonyoka. Rĩu hĩndĩ twacemania nake, hĩndĩ twamũhoire nake kiugo kĩa Ngai, nĩokire akĩnjĩra atĩ rĩu ndĩ namba 8 njũkĩte. Ngĩmũhunjĩria rĩngĩ akĩnjĩra rĩu ndĩ namba 6, rĩu ndĩ namba 5, ndĩ namba 4, ndĩ namba 3, ndĩ namba 2. Na bemwe aikarire agĩũka akĩnjĩra rĩu 0.5 no aikũrũkĩte tũgĩthiĩ thikũ cigana ũna. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire gũtua itua, mũthenya ũcio atuire itua tondũ nĩwe warĩ wa mbere kũhonoka. Arabu Maina nĩwe warĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ahonokire etũirwo mawĩra 5 at the same time mũthenya ũcio. Na ngĩmwĩra ũcio ti Ngai ũragwĩtĩra gato Ngai arenda we wikare gũkũ nĩgetha ũhote kũlearn ũtuĩke nurtured na kiugo kĩa Ngai, so that you can become someone who is going to be an image even to the nation. And right now we have a testimony. I'm so glad she is the first fruit, and her wife onaketona kiali munyui wa johi onakiali munyui wa johi ona akirete ogwe muthaka. These are the doings of the Lord. Ugo Ngai no aratutwara kunene na nĩnjũĩ this is not the end. So may God bless you so much, Your Excellency, and may God do you good all the times. So tũkũina rwĩmbo rwa Gĩkũyũ ĩragwo nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagu-inĩ rĩa mwene hinya. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu ithagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ
tayo wagai monyobi o nyana tawe da moromu iraguine da mwana hinya naguadayo kayura karaine tayo wagai monyobi madena moka parasia anita namakomaka akagua namakokera kauro kedoine wake o madena moka parasia anita namakomaka akagua namakokera kauro kedoine wake eire manai do gorine kera kumashi karoine siasio no metuge yaduga ganayo dere ede kera o mare namaka arasia anita namaka maka akagua namaka kera auru kedoide wa